I will start by thanking the Senate for giving me this chance and opportunity to be heard. Nĩ gĩikaro kĩa mwanya kĩrĩa gĩtabanirio thĩinĩ wa mbunge ya Senate mĩaraho ya ũmũthĩ, kĩrĩa kiuma gĩa kwarĩrĩria mũbango wa kũhagũra gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waititu thutha wa mbunge ya kaunti ya Kiambu kũmũhagũra mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru. Na Waititu agĩtetera nĩaugire atĩ we ndaheirwo kanya nĩ mbunge ya Kiambu gũcokia thitango iria acukagĩrwo, na ona gũtuĩka we ndekinyirie gĩikaro-inĩ kĩrĩa kĩaragĩrĩria kũhagũrwo gwake, nĩ atũmĩte mawakiri yake nĩguo mamũrũgamĩrĩre no matiaheirwo kanya, nĩ kĩrĩa augĩte atĩ nĩ kwarĩ na methugunda magũtũmĩra ũhoro wa maheni na gũkinyanĩria matanya ma kĩũteti. There has been a lot of propaganda through social media, bloggers being paid by politicians to malign my name. Nĩ kũgĩire na ciũria cia kana mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ nĩ warũmĩrĩirwo nĩguo kũhagũra Waititu, na kwa mũhiano ithabu rĩa MCAs arĩa marĩ mbunge-inĩ hĩndĩ ya kũhagũrwo gwake rĩgĩkĩrĩrwo nganja, na ningĩ kana mbunge ya Senate na ya Kiambu nĩ ciathingatire ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ watho rĩa gũtabania gĩikaro kĩa mwanya gĩa kwarĩrĩria Waititu. We have 92 members. The 2/3 are supposed to be 62 members for the motion. Mr. Speaker, sir, that threshold was not there in the assembly. There were only 57 members, and one of the members there voted no. There will be still a question, a very substantive question, of whether or not an impeachment took place in Kiambu County Assembly. So let's listen to the evidence. It will show, and you look at the documents, and it will determine whether an impeachment took place or not. Waititu athitangĩirwo ciĩko cia ngukumio, kwaga kũrũmĩrĩra gatiba harĩ mĩrutĩre ya wĩra na kũhũthĩra wabici yake ũru, na kiumia gĩthiru Senate nĩ yaregire ihoya rĩa gũthondeka kamĩtĩ ya andũ 11 ya gũthuthuria marĩa Waititu arathitangĩrwo. I just beseech you to do justice to me as a Senate. Waititu nĩwe gavana wa kana kũhagũrwo nĩ MCAs thutha wa gavana wa Embu Martin Wambora, wa Kericho Paul Chepkoni na wa Taita Taveta Granton Samboja. Mũthenya wa rũciũ nĩguo kura ĩgaikio ya gũtuithania kana Waititu nĩ akahagũrwo kana nĩ egũthiĩ na mbere na gũtungata kaunti-inĩ ya Kiambu. Kũringana na gĩcunjĩ kĩa 182 gĩa gatiba ya bũrũri, angĩkorwo gavana nĩ ahagũrwo nĩ mbunge ya Senate, mũnini wake nĩ ũbatiĩ nĩ kuoerera kwa ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte nĩguo gĩthurano gĩtabanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.